Maria tukuhaririirie inoro thaa ithatũ. The budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation. Waka na Uhuru Kenyatta ndiamukirite mbeca oro ciothe mwaka uyu wa kigina. Rais amepata alama ya D. Kenya kuhe President William Ruto na munini wake grade ya D uthuthuria-ini uria wikitwo ni Infotrack. Kamiti na kuigania maoni ma Kenya. Oine wa movie mono nego dinana wikana ni vure kadi mohoroma ino da idatu Michael Jackson na kito na jati etago joki share brikadi ya heire office president akana Kenyatta chirigi one mwe mwako wake na 2024 ona kwa pisio yange tano maino budgeting huru kana ohoro ne kuligana na kumana na ohoro president wa na Uhuru Kenyatta eto akibera best yake wafanya mihango yake ya oro muthenya. President wa na Uhuru Kenyatta akitokea mushake na besha moto mugimu wa mwire tu the agarire kwa mukana kuri atho akiari na nyumba shimo horo ofisi ya president wa tene Uhuru Kenyatta mwalia wake Kanze Dena ogete mwaka uyu wa ofisi ino ndiamukirite ona dururu. The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 500 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation. The total amount for the 2 years that we have not had access to approximately 1 billion Kenya shillings. Kuligana na madhori urugamirire besha iria president othiete retire agire kwamukira president Uhuru ni na ofisi na rutwira marari hori no gukinya rero uhuthirite besha cia ofisi. The former president enjoys a fully fledged and maintained office of his choice provided that the government is incorrect. To date, the office matter has never been addressed and has never been resolved. Agarire kwamukira ngari thano njeru kuma kuri thirikari no akoretwo akihuthira iria huthagira ari president iria ona maguta ni worekera. Is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Sarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by State House, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. President othiete retire agifatara guthie thabari yake wira nja ya bururi. Thirikari niyo yagirire kurihira thabari icio undu uria official yugite ndurahanika. And only 2 such trips have been honored. The trip to Ethiopia on matters concerning the peace process led by the African Union, and the one to Burundi that was the 11th summit of the heads of state and government, the East African Community, on issues pertaining to the process in the Democratic Republic of Congo. Ofisi yake matemukirite mishara ya kuhiraria miaka iri riu na kandarasi amwe ikaga kweruhio hatari gitumi. The office still awaits information and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of 2 professional staff members, the administrator, Mr. George Kariuki, and Mrs. Kanze Dena Mararo, who is the director communication. Nikubukete ciuria ofisi ino yagite kwamukira besha ona thutha wa besha kubangirwo no ikaga gukinyerwo ofisi iyo. We call upon the relevant institutions led by Parliament who are mandated to uphold the rule of law and defend the Constitution, the Auditor General who is to hold the government accountable in its expenditure, as well as the Controller of Budget to look into the issues that we raise. Okoye waki ino ikinya
muthia ofisi ya president wa kana wa bũrũri nĩtũgira mwaka kĩgĩna mbeca iria ofisi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩamũkĩra kũringana na watho nĩ igũkinyĩra ofisi ĩyo gũkinya ndururu ya muthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma ofisi cia president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ngatho nyingĩ mũno Mũriũki, reke tũikare na icio ciĩgiĩ kĩgĩna kũrĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ ĩrĩkĩtie ũngania wa mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mendekithia ma mawatho kana watho wa kĩgĩna ĩgũkorwo ikĩria gwa kahinda ga kĩmwe gũkorwo ĩkĩiguithania mawoni ma aikĩrwo itiganĩte ya gũtamania riboti ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Kumana na mawoni marĩa Akenya aingĩ matamanĩtie ma na magoti mamwe, kamĩtĩ ĩno ĩna mũcemanio wa mwanya mũthenya wa kerĩ na honge itiganĩte cia thirikari kuona kana kwĩna ũhoteku wa gũcenjia, kweheria kana kũnyihia magoti mamwe. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya wa mũico wa kũngania mũingĩ igũrũ rĩa mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri ĩhingũrĩire mĩrango Akenya aikĩro ciothe arĩa maiyũkĩtie mũrũri wa ataaramu makĩnyitĩrĩra atĩ mendekithia mamwe ma magoti nĩ mekũritũhĩra andũ aingĩ. Tuondolewe hiyo kulipa hospitali kwa sababu sisi ni ng'ombe wa serikali na naikana tulipe ushuru, na huwezi fika wakati ng'ombe unaambia ng'ombe na wewe unakamua uende ujisimamia kutibiwa. Hii youth challenge ambayo tuko nayo, tukiweka ile kodi sasa imewekwa, si mbaya, lazima tulipe kodi. Hiyo kodi ifanye hiyo bidhaa ziwe ngumu kuweza kuhakikisha watu wanafanya. Ona kũrĩa ũguo kũrĩ na Akenya merĩte kamĩtĩ ĩno atĩ andũ aingĩ matirĩ na thĩna wa kũrĩha magoti, bata nĩ mbeca iria cironganio kwagĩrĩire. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩrwo igoti kũrũmĩrĩrithio watho wa gũthinga kũrĩa mbeca iria ciũnganagio ciũragĩra. After we have collected these taxes, will there be a transparent and accountable way to ensure that these funds don't fall into wrong hands? My area is idea, but also some finance bill and yes, that should be upon him. Kumana na Akenya matetetie kamĩtĩ ĩno arĩ mĩcemanio ya thirikari mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ kuonekana kwĩna ũhotekeku wa gwĩka mogarũrũku. Ici nĩ hamwe na rwa ũramati wa marĩa matũrigicĩirie, ma ũgitĩri wa rĩera, cia mũgitĩri wa maũndũ megiĩ Akenya, kuonekana no ĩtĩkĩrio ĩthuthuragie akaunti cia bengi cia Akenya ĩtarĩ na rũtha, rũhonge rwa iganda gũthũrima igoti rĩa kũrehe indo kuma bũrũri, na mũnene wa watho kũrora kana mendekithia maya mothe nĩ maratwarana na gatiba. Ĩgacoka gwĩkĩria kuuma mũthenya wa mawoni marĩa Akenya maratemanirie, na riboti ĩgacoka kũrehwo mbunge-inĩ ya bũrũri gĩikaro-inĩ kĩa mĩarahũko ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ndereti ambĩrĩria mwaka wa gatano, na haha nĩho ambunge magakorwo na mweke wa gwĩka mogarũrũku riboti ĩrĩa ĩtemanio kana mũthia-inĩ ĩhĩtũkie ĩrĩa ĩgakorwo ĩrehetwo. As we sit, we want to assure Kenyans that this was an exercise in credibility. We want you to hold us on the views that it is and what the committee report is going to be, that we put as much as possible the views of Kenyans, even as we try to balance the rating the budget estimates of 24-25. Kamĩtĩ ya mbunge-inĩ ya bũrũri ĩna kiumia kĩmwe kũiguithania mawoni marĩa ĩrĩkĩtie kũngania na ĩrĩkĩtie kũruta wĩra ũyũ mwĩhoko wa Kenya, makĩria arĩa mekinyĩtie mbere ya ĩno nĩ atĩ ndĩgũthigana gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wao nĩ waiguo riboti ya mũico ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru
wa Nyambura. Uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Infotrack onanitie ati President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua manyitite grade ya D, na o ni kumana na mawoni ma muingi 1,700 uria uritio ciuria iguru ria uguo. Rivoti ino yonanitie ruhonge rwa ucirithania na bunge ya bururi onacio iri na grade ya D. Masokia amurithi ni hari rivoti ino. Uthuria wa kambuni ya Infotrack uria wekirwo gatagati-ini ga tariki 23 nginya tariki 29 mweri wa mwaka uyu, muingi wora gĩthurano cia ũrĩmi na thirikari kwanza rungu rwa President William Ruto nini wa Rigathi Gachagua ikoretwo igitwarithio na mbere. Kuringana na maumirira ma uthuthuria ucio, ta uria muingi uritio, President William Ruto ari na grade ya D ya gicunjĩ kia 48 barigana, maundu maria maroretwo mari kuringana na ubuti wa kugayania mawira thirikari-ini, kwethera kibonia mathina mari marabinyiriria mu Kenya na uria wobisi yake iraterebo. Tukiangazia utendaji kazi ya Rais amepata alama ya D ambayo ni kwa jumla ya 46%. Munini wa President Rigathi Gachagua onake abeto grade ya D ya gicunjĩ kia 42 barigana, na one kumana na kwaga gũtarĩria Kenya uria wobisi yake ire na kwaria maundu maria marabinyiriria mu Kenya. Tukiangazia jinsi anavyowaelekea Kenya ama kulikia masuala ambayo yanahusisha wa Kenya na 41. Uthuthuria uyu ubete mwena wa mung'ethaniro rubonge rwa ucirithania na bunge ya bururi grade ya D bari uria makinyanagiria wira wao. Ona gukiri uguo, maminista aria mekite wega kuma mabeo wira ministry-ini ni magwetetwo, gugitwika minister wa ugitiri Kithure Kindiki niwe minister uria wikite wega makiria bari gutariria muingi maria marathi na mbere ministry-ini yake, na gicunjĩ kia 64 barigana akirumiriro ni minister wa mathako na unduire Ababu Namwamba, na gicunjĩ kia 52 barigana wa ugitiri wa mibaka Aden Duale na Soipan Tuya wa maria maturigiceirie mari na gicunjĩ kia 50 barigana na 49 barigana. Ona gukiri uguo, minister wa urimi Mithika Linturi wa binya uria tubuthagira Davis Churchill na wira Florence Bore magwetetwo ta minister aria maremereirwo gikiro-ini giki na gicunjĩ kia 46 barigana, 39 barigana na 42 barigana kirumanio. Kambuni ya uthuthuria ya Infotrack uyu kumana na makage na kigena kiria ibutete ngamiriire. President William Ruto kwire Kenya ati bururi ugerete na njira umutama uthuthuria wari mutino ati Kenya mugi kione kigeke kibane ukinyanirio ni thirikari ya Kenya Kwanza. Kiribo TV ine ya Nairobi, Jetao Masi wa Murithi. Ni aguraritio hindi ya mucemanio wa abunge a Kiambu kuria mikurugo agiacecenia guthomithia kothi cia moko wa gunyukia ba. Abunge kuma Kiambu ni makoretwo makiregana na uga wa Kiambu kutokana na uige wa Charles na dikimu mucemanio wa muingi wa gunyukia ba kaunti ya Kiambu. Abunge 10 kuma Kiambu macemanĩtie kũgũria mwango wa ceceni ya gũthomithia kothi cia moko. Mucemanio wa mbere kũrũgama ihinda rĩrĩa CA wa Ndendero Ndimora ekiririe mucemanio ũyũ wa mbere gũthikĩrĩrwo na ngundi ya ngiri ya bunge mucemanio-inĩ ũyũ
abunge aya makiregana na rendekithia wa president Rigathi Gachagua ya na gya bururi kuri ingi wa andu. Kugawa mali tukumbuke pia kuna Wakikuyu ambao wako Lamu, kuna Kakamega, kuna Wakikuyu wako Laikipia. Abunge Githua wa Macukuru Kabete, Mburu Kangara wa Rari, Macua wa Ithaka wa Kiambu na Njogu wa Limuru othe makiuga gwethwo njĩra ĩrĩa keki ĩno ya bũrũri hatarĩ kũhatanĩrĩria. Wonio ta uyu ukirũmĩrĩra mũmbunge wa Kiambu Mũratha na mũmbunge wa Rũgongo Njũria na mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri. Kuga mbeca bũrũri-inĩ wa Kenya irai kana mbeca ici citokorwo cigĩteithia andũ ya constitution ya Kiambu County mũtongoria wa arĩa mbunge-inĩ ya bũrũri Kĩmanyua gĩkĩrĩra mũnini wa president nĩ areta kũguoyohia nĩguo mamũrũmĩrĩre hamwe na mendekithia make. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩtuota undu wigie urimi kuria kamite iria iratereva na gukinyaniria mogaruruku urimi-ini wa kahua yugite mogaruruku maya ni mambiriirie kugia na maciaro muiga kahua karia karendio munanga-ini wa Nairobi kongererekete riri arimi magwĩtia mbeca mĩhuko-inĩ. Oho arĩ na mweke wa kwĩyenderia kahua kao kũrĩ agũri arĩa mareyendera rĩrĩ ya arĩmi ĩhetwo mweke wa kũnyita itemi na kuria kahua kendagĩrio. Mwangi wa Maina niwe wĩna tabarĩra ĩyo. Kia mohoro mucini wa Nairobi na makinya ma thirikari ikinyũkĩtie kinyanĩta mogarũrũku wa kahua mabica ya mũnini wa president Gachagua. Minista wa Thothaitĩ Simon Chelugui oigĩte mogarũrũku maya nĩmahotithĩtie arĩmi na thothaitĩ ciao kwĩyethera agũri a kahua kao. The coffee farmer has an opportunity whether to sell their coffee in the auction or to return or to hold back or to note their bids. So if farmers are not happy with the prices prevailing in the exchange, they have the opportunity, which was not the case before. Nĩndĩramenya grade yakwa ngagĩthiĩ thoko nĩndĩraheana reserve price yakwa ya wa kahua mũnanda-inĩ wa Nairobi Nairobi Coffee Exchange nĩwongererekete arĩmi cihetwo mweke gũkorwo ho rĩrĩa arendo makĩria ikũmi na inya arĩmi mũnanda-inĩ ũyũ iria arĩmi Mount Elgon, Boma, Embu, Baringo, Kirinyaga, Meru, Machakos na kũngĩ. So far, 35 auctions have been conducted. 600,916 have been traded, whose value is $150 million. Shilingi bilioni 4 na milioni 400 iria nĩ ngombo kũrĩ arĩmi a kahua iria iranyo Cherry Fund nĩirĩkĩtie kũrekererio na kũhũmũra na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩtongoretie guothe bũrũri-inĩ kũrĩa yamũkĩrĩte milioni 629 kũrĩa arĩmi 68,000 magunĩkĩte. Kaunti ya Kiambu yamũkĩrĩte milioni 508 milioni 440. Kaunti ya Murang'a milioni 545 na kaunti ya Embu ĩkamũkĩra milioni 281. January this year ya 2024 ni twaheirwo ciringi 40 ni Cherry Fund ikoragwo kwa KPCU. On top of mukwenda school fees ya shukuru. Check
tirane mundu anakiandikitwo rĩtwa rĩa cukuru thothaiti nĩ kũmenya mũndũ wetania nĩ namba cigana koguo gerwo cukuru mwana acoka cukuru mũciari arĩ cukuru ndĩrenda kũmenya ona mũtire mũkĩria gĩthũngũ kana mwana cukuru bottom line ona mahima hũnagĩ babatĩra thĩinĩ tũretũ tũrĩ harĩ marĩhi ma igoto mwana mathirĩ maingĩ. Minister Chelugui augĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria mĩtaratara mĩerũ ya mbeca cia arĩmi magĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra na gũtirĩ marĩhi ma ngombo itahĩtũkĩtio magĩrĩire nĩ kũrengagwo. We've seen societies borrow money, expensive loans, yet we have the cherry fund, which is only which is being administered by new KPCU at a cost of 3%. People are very expensive at a cost of 18%. Mogaruku me rũhonge-inĩ rwa kahũa matanya gũthiĩ na mbere gũkĩrĩria cama wa kahũa kũimbia kĩrĩa ya arĩmi hamwe na kũndandũra thoko ya kahũa nja wa bũrũri. Ino TV retwendani no mwangi wa maina ũrathi na mbere kwa mũtamburuko wa mohoro ma Inoro thai tũikĩria coke kaira na tũgĩcokereria thĩinĩ wa tũgĩtũranĩria na mĩrĩ wa Oya kanya gaka tuna special offers are engage 30 box profile na shilingi 400 Roman tile profile na shilingi 483 stone coated tile na Roman coated tile na shilingi 483 0766675456 kana utosherera wa fishine o kenere discount targeting ya GP CEO of Properties Limited na hadi ndigiri hapa town property na shafi by hand shuhuda faida ya koraga odi brokado ile to be to kwenda nituma kwenda mae ile kwa kimuno tulikana kwa mwega primary oko twenda face kemwe tu kufarafara ine no you make ora ne magana matano wa na wale installment ni matano mafi visit hotel namba 0207699 ana utosherera office ya town Properties Limited otigiwi kuihokeka no igire na bonus iliyo the weke limo ya credit ni muhudhu no haya pesa weke ebi number ndio itatu kifo account weke namba ya thimu yaku utoke wikire mbeca iria urenda ora credit pay bill number 33000. My friend, we no do ravatara besa urgently. To Micro Investment Limited, to reha okonyiterera ravatara okorona log to 70% ya value ya gari within 24 hours only to tirora CRB. But korona as financing harega na 70% import duty to 100%. Na kwa gigana Unikomi na infrastructure yote muno market na vitu innovation house that floor na tuwe mobile Kengela na Eastern bypass 071988 website www.together.ke. KBC o dakika ithano kuma Kagudo Road na vile gudeno ole chukuingira wega to tebera farafara na ina
title na mĩgũnda ĩno rĩ kwĩrwo thirikari nĩ ũtũmĩre thimũ namba 0704 000 111 na warĩ hanuthu rĩ no wake. Mura kwa na dura. Kalime kakere muhu kuria toto na tata toto tumaga mafire ka muno burunyu kira tumatinda kiro mutina turoka gwitungumania iganda-ini ofisini ona ningi thiini wa sita ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mũtugo wa kwĩrutanĩria mũtũrĩre-inĩ nĩ ũrĩa nyina wa Mary Wangari wa Maaĩ ahandire thĩinĩ wake nĩguo ũmũbatĩtie gĩa kwĩhokerwo motungata ma vengia igũrũ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Rũgano rwa Mary Wangari rũronania hi ma kĩyo na wĩrutanĩria na nĩ rũgano arauga na andũ ethĩ na na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ rwahota gũkorwo rũkĩga mũtũrĩre wa andũ aingĩ mũno. Tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njĩhia. Mũtongoria wa bengi ya Equity ũkĩgwetwo rĩtwa rĩa Mary wa Maaĩ rĩtitigagwo na thutha, no nĩgetha akinye metha-inĩ ya matua ma bata rũhonge-inĩ rwa bengi ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ. Mĩtaratwĩra harĩ ciugo mwena wao aga kũmarĩka kairĩtu kanini na nginya ũmũthĩ etĩkĩtie nĩcio ngathĩte akorwo arĩ harĩa arĩ. Akĩrĩte atĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mũno ome wega nĩguo hote gwĩteithia na gũteithia andũ aitũ. Rĩu njĩraga atumia no na mbere rĩmwe no tũkĩheo wĩra no nginya mũndũ onanie nĩ mũndũ mũruti wĩra mũno, na waheo wĩra wa kũruta kana nĩ kawĩra kanini kana nĩ wĩra mũnene waruta wega na kĩo. Watho no ũragĩria na mweke wa kũrana kũingĩra rũhonge-inĩ rwa bengi arauga no nginya nĩguo athereme wĩra-inĩ waku. Na ingĩambĩrĩria rĩu rũmbũiya ũhoro ũcio wa kũmenya ũhoro wa mabataro marĩa rĩu njagĩrĩirwo nĩguo hote kũruta wĩra wega. Koguo nĩ ndekire makothi maingĩ ma tongoria na ona gũtũmĩra ũũgĩ ũcio no ũkaũtũmĩra mũthenya ũngĩ arĩ o handũ ũrĩthiĩ ũrio kĩũria na kaũndũ kau ũĩ gũteithie mũno. Kũrĩ mũtumia wĩhokeirwo ũtongoria, Mary arauga nĩ ũtongoria na ũtiganu na muoyo wa gũkũria arĩa marĩ rungu rwaku. Gathoni tie tongoria nĩ gĩcunjĩ 90% nĩ ũrĩa we wĩkaga. Ona ciana citũ ithikagĩrĩria ũrĩa tũramera, maroraga ũrĩa tũreka ũrĩa tũreka ciĩko. Rĩu ũngĩkorwo wĩna ciĩko njega rĩ nawe nĩũreka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ na angĩ magwĩka atĩ mũndũ nĩacoka ĩgĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Kũrĩ andũ aingĩ arĩa marerirĩria mũtũrĩre wao, Mary aramatara gwĩtĩkĩra gũkũra kuma thĩ nĩguo ona mũndũ agĩkinya gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ agakorwo athomete gĩthomo gĩa kũigana. Ndiaingĩrire ndĩ director, ndaingĩrire ndĩ officer wa watho. Nĩ tondũ rĩmwe tũingĩraga ũkona nĩ kabiacara kanini no ũrenda title nene nĩwagĩrĩire wambe wake kana wĩra ũrĩa ũraruta. No nginya tũkorwo na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kahora kahora nginya rĩu tũkinye harĩa
turenda gukinya na tukiruta wira uria twagiriire na tuthome tukorwo na turongerera ugi mwandikani aroraga ugi uria winaguo kumana na githomo kiria athomete muturire-ini wake makiria mihinga ya atumia makigeria gwetha mieke ya gutongoria akoretwo muhari-ini wa mbere kunyitana mari thutha wake guoko kwa amonereria gicira turona riu atumia aria tukoragwo nao especially aria matagithiete muno ari matari rĩcina aria me na cheo itakene muno marajira ni marateithĩka mũno nĩ tondũ ũgĩa hinya atĩ no nani no nginya harĩa Wangari akinyĩte no nginya tuikare tũgĩteithanagia atumia rĩu akorwo we no aheo gacheo na rĩu ingĩ atĩ nĩguo encourage kana heane thutha wakwa atĩ onao no makinye na no makinye hau nginyĩte na mataro kiria araregana nakio ni mutugo wa mundu kwigwira tha ati gukinyira ikinya ria gukinyira tuthini koguo ni ndĩraria ũhoro mũno wa andũ kũruta mũno tondũ matarenda kũruta wĩra nĩ marenda kũnegena ũrĩa kano o harĩa ũrĩ wambĩrĩrie kwĩyũria nĩguo nyume haha thiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kio ucio wa ikinya ukĩũria rĩu nĩndakũhakuhĩrĩria no ndirĩ ndĩrakinya gũthiĩ nĩguo rĩu nginye hau hangĩ ikinya rĩu rĩngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa athoma ciugo anĩrwo nĩ mũndũ ikĩmũguna ona kana iharĩ kamũthomithia ũndũ mwerũ maya mothe amatukanĩire na kwangu tondũ mekĩtie oragano rwa mũndũ nĩ rũrĩ ũndũ rũthomithia andũ na nĩ mũtino mũndũ kwaga kũgayana na andũ arĩa angĩ ũgĩ wake he mũndũ wandĩkire akiuga atĩrĩrĩ ũtonga ũrĩa mũnene ũkoragwo kaburi-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe makuire magĩthikwo na matiekĩte atĩa ũgĩ ũcio menaguo rĩ matietĩkĩrĩte kũheana kũrĩ andũ arĩa angĩ na gũthomithia andũ arĩa angĩ rĩu makuire na kĩ na ũgĩ ũcio rĩu nĩkĩo niĩ ndakiugire ũgĩ wakwa ndigwĩka atĩa ndikũũtwara kaburi-inĩ kwenda rĩu ndĩ haha rĩ rĩu ta rĩu ũngĩ ũrahota kũnjũria kĩũria na ngacokia rĩ reke njĩke atĩa reke ũgĩ ũcio twambĩrĩrie gwĩka atĩa gũthomithia andũ arĩa angĩ na nĩkĩo ndandĩkire ibuku nĩguo rĩu ona mũndũ itoĩ rĩ nĩagũthoma ibuku na one kaũndũ ga kũmũteithia tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra mĩrĩ wa Wangari wa Maaĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia na tugicokereria turi na gĩikaro na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ Ndindi Nyoro agĩtũtarĩria ũrĩa bũrũri ũikaire oya kanya gaka twĩna special offers harĩ Gate Profile na ciringi 400 Roman Tile Profile ciringi 543 Stone Coated Tiles na Roman Stone Coated Tiles na ciringi 600 tuhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Kutuma pesa ni free na Equity. Use your Equity mobile app to send money to an Equity account for free and save on transaction costs. It's easy. Simply log into Equity mobile app, select transact, select send money, select another Equity account, enter the receiver's Equity account or Equitel number and send. It's that simple. Save money every day. Download Equity mobile app from Google Play Store or App Store and send money to Equity for free. Kutuma pesa ni free na Equity. Equity, karibu member.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru. Oka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mutumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu nĩ efficient and reliable. Offer quality ni hapa. Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agri Park West along Thika Super Highway. Thutha wa Clayworks, Nyeri the highway opposite Ruby's petrol station, Rurengo. Imune 716-335555. Kana 078-486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitarĩ. Handũ ũkoroka gwaka rũciũ. Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Jenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragwĩtĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Deakin College. Itagwo Sir David wa Mũrĩithi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Deakin College, na nĩ njũĩ ndakwĩra Deakin College nĩ tũkwĩraga we train beyond the obvious, na kĩrĩko kĩu nĩ tũigaga. Mũciari ũrethera mwana waku kothi, Deakin College nĩ tũkwĩraga twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, tũtikoragwo tũhĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi citũ igakorwo nĩ hospitality management, nĩ andũ metaga hotel and catering, tũgakorwo na cosmetology, nĩ hair dressing and beauty, tũgakorwo na fashion and design, oho twĩna kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumoroboya iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na ni hotugaga ati in college education tikuthomithia facts rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Deakin College. Top Killers Kenya niturakuririkania we urite na izwe na duoyete title deed oke ambioe na riu uhoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000. Tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia.
Origini ngatho nyingi muno ni guthinabe na guikarania na ithuĩ. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ rwa gĩtarũ gĩa Africa APHRC nĩ rũrekereirie riboti ya mwanya ĩrĩa ĩrahutia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũkinyanĩria motungata ma kũrigita arwaru arĩa marabatara rĩera. Maugĩte thirikari rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtiganĩirie mabataro ma kũgitĩra thibitarĩ cia mũingĩ cirĩ na rĩera rĩa kũigana rĩa ũrigitani, o ũndũ ũmwe na ũtaaramu na ataaramu a kũrũmbũiya mĩtambo yao. Waithira wa Nduati nĩwe ũratarĩrio. Imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra motungata ma ũrigitani mũkinyanĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwaga rĩera rĩa kũigana rĩa kũrigita arwaru thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kaunti-inĩ kenda nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ rwa gĩtarũ kĩa Africa APHRC wonanĩtie atĩ kwaga kwa rĩera rĩa ũrigitani wĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ ũgwati ũkũrĩire mũingĩ maitho na gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩria atumia arĩa merĩgĩrĩire kũheo ciana iria iciarĩtwo itakinyanĩirie ikĩro, oro hamwe na arwaru a ndwari itiganĩte arĩa marabatara kũhuhia rĩera rĩa thibitarĩ. Imwe cia itũmi iria riboti ĩno ĩtemanĩtie iria iracũngĩrĩria thogora wa rĩera kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mũrigo wa magoti marĩa mararĩhio mĩtũngi ya rĩera, oro hamwe na magoti maritaritũ ma athondeki a rĩera, kuona atĩ thogora wa mũtũngi ũmwe wa gũkua rĩera gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 nĩ igoti. Oho, thogora wa igũrũ wa thitima nĩ gĩtũmi gĩa kwambatĩria thogora wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. And you'll find maybe oxygen in the ICU, but then now the babies in the wards, the people who are being transported from accident scenes, the pregnant women who are in labor, then you find that they get suboptimal care. And that can mean the difference between life and death. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire kũhũthĩra macini cia rĩera gũkũ bũrũri-inĩ mabatiĩ gũkorwo arĩ 1,187, no gũkinyĩria rĩu nĩ 169 arĩa nĩ gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100. Oho, ataaramu a gũthondeka macini ici mabatiĩ gũkorwo marĩ 847, no arĩa marĩ ho nĩ 167 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũhagũku wa mĩtambo ya gũkinyanĩria motungata matiganĩte thibitarĩ-inĩ nene cia mũingĩ oro hamwe na cia kaunti. Kwa upande mwingine pia serikali imeweza kuclassify medical medicine kama essential medicine, na kwa hivyo haitozi ushuru, lakini ni ile hewa peke yake ambayo haitozi ushuru, lakini zile equipment zingine ambazo zinahitajika, kwa mfano mitungi, bado inatosha ushuru. Thirikari hamwe na honge cia gũkinyanĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ mũbacĩrĩre yugĩte nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ mĩanya ĩno nĩ yathingwo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. As we go into the finance bill, I think these are some of the things that will need to be looked into so that we make it that oxygen as a medical drug, or as a medical, as an important medical, I say as an important medical drug, that it becomes more affordable. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Nduati. Ngatho nyingĩ mũno Waithira. Hihi nĩ ũtaũkĩtwo na kinyi mendekithia ma budget ya bũrũri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũkĩte? Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirumeta Al Hakim nĩ atabanĩtie gĩikaro na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mbunge Ndindi Nyoro ũrĩa ũrakũrithia na mbere na gũtũthathagũrĩra marĩa me budget-inĩ ya mwaka wa 2024-2025. Thikũ nini tu mbere ya budget ya bũrũri gũtemanio ciikaro-inĩ cia mbunge mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, ceceni ya Inooro TV nĩ bangĩte gĩikaro kĩa mwanya na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget Samson Ndindi Nyoro itemi rĩrĩ gũteithĩrĩria a Kenya gũtaũkwo wega igũrũ rĩa mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Hey, Meta. Yes. How are you? Mzuri sana. Hey, karibu sana. Asante. Karibu sana. Nafurahi kukuona. Huko niguo tuthondekagĩra budget. Hey, karibu sana. Okay. Okay. Uyu uri mwaka wa keri wa kigina rungu rwa wathani wa President William Ruto, mũmbunge wa Kiharu niwe wihokeirwo wĩra ũyũ ũrĩa rauga kĩgeri kĩnene
nĩ kũiganania bajeti kũrĩ honge itiganĩte. Wĩ chairman wa budget nĩ ũrealizaga gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca njiganu. Thirikari mũndũ wothe ugaga ongererwo mbeca no gũtirĩ ugaga nenganengera. Rĩu gũkĩbalance kũrĩa mbeca igũgĩthiĩ, kũbalance mbeca cia thirikari ciĩ mbeca cia andũ a Kenya, nĩ nyonaga ĩyo noho kaũndũ karĩa nyonaga o hingo ciothe tũrathondeka budget. O wahe kĩhonge gĩkĩ kiugaga nĩ tũrenda nyinga ingĩ, wahe gĩkĩ kĩngĩ tũrenda nyinga ingĩ. Ũhoro ũrĩa ũkuĩte Buritatha thĩinĩ wa bajeti ĩno nĩ wĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 1 kuma kũrĩ bajeti ya bũrũri ya ciringi tiririoni 4 kĩrĩa gĩkũhũthĩka kũrĩha njoherera cia ngombo iria bũrũri ũkombete, na kĩũria kĩnene nĩ hihi kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũnyihanyihia mũrigo ũrĩa bũrũri wĩnaguo wa mathirĩ wa tiririoni 11 kana no gũtabeba tũratebeba. Kĩrĩa tũreka bajeti-inĩ nĩ gũthiĩ tũnyihanyihĩtie kĩrĩa kĩrakombwo na tũgathiĩ tuongereire kĩrĩa tũrarĩha gĩakombetwo gatene, tondũ ĩyo nĩyo njĩra njega ya kuma irima-inĩ rĩa ngombo. Ũka make sure ngombo ĩciĩ thĩ biũ, but mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa ũraheana gĩa kũrĩha icio cia tene nakĩo gĩkĩrĩ igũrũ. Kwa ihinda rĩrĩ harĩ ciringi igana mbeca iria thirikari yoyaga ta igoti, ciringi 61 irathiĩ ũhoro wa mathirĩ, ciringi 39 no cio iratigara gũtungata andũ a Kenya. Rĩu tũgakĩona handũ hau tũkĩrĩ handũ hariku, tũtikwenda kũ blame arĩa marĩ kuo marutire wĩra wao, no nĩ gũkiuga guo nĩguo bũrũri ũhana na tũraũbanga kũringana na ũrĩa ũhana. Gũkĩrĩ ũguo Nyũrũ nĩateteire mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 marĩa maya kũhinyĩrĩria makĩria a Kenya hinyĩrĩrĩku, akiuga bũrũri wa irima-inĩ rĩrĩku rĩa mathirĩ. Bũrũri wa Kenya wĩna thĩna ũmwe wa malaria ma ngombo. Malaria macio ono gĩtindo gĩtarĩria andũ bũrũri wĩna malaria. Kĩrĩa andũ a Kenya marenda wĩke etha kĩndũ kĩrĩa gĩkũhonia malaria maya. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhonia malaria maya nĩ bũrũri gwetha njĩra cia kwĩrũgamia guo mwene. Na nĩguo ũhoro ũcio rĩu ũroka wa finance bill. Bũrũri nĩ ũrarora ũkona atĩrĩrĩ ũrĩa ndakwĩra hau mbere my sister Meta. Na ngĩagwĩta my mother tondũ ngwĩrire my mother etagwo Wanjirũ. Wĩ haha wĩ president wa bũrũri. Andũ a Kenya makwĩrĩte ũũ nĩguo bũrũri ũramate. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ndũngĩtindaga ũkĩmera maũndũ o ma gũteta, tondũ makũigĩte hau ũhingie maũndũ. Mwena ũyũ ũngĩ naguo nĩ wakora bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara ũrĩhe mathirĩ onakorwo tiwe woya, tondũ ndũngiuga wĩ president atĩ niĩ ndathurwo ti ni ndoya thirĩ ndikũrĩha. Ũngĩrĩga kũrĩha thirĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno macokaga magagũbuata thĩ ici ingĩ gũgũtigana nawe na maũndũ ta macio. Koguo rĩu ũgakĩona bũrũri nĩ ũragĩbatara mbeca kũrĩha ngombo, nĩ ũrabatara mbeca kũrĩkia barabara iria irathiĩ na mbere, nĩ ũrabatara mbeca kũnyitĩrĩra gĩthomo, rĩu bũrũri ũgakĩgeria gwetha njĩra ciothe. Na tondũ nĩ gũkaga gĩtaraire rĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti nĩ ĩgĩte keheri kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩhũthĩka hĩndĩ ya hinahi. Ũhoro wa emergency toguo tũrarĩ na floods, hau kabere nĩ ũramenya twarĩ na ng'aragu. Bũrũri nĩ ũigaga kagĩna ga kũrora maũndũ ta macio. Nĩ harĩ department ya thirikari ĩtagwo ya department ya maũndũ ta macio na ASALs. Na kĩhonge kĩu gĩa thirikari nĩ kĩmwe kĩa iria ona kĩhetwo mbeca gĩkoragwo gĩtĩkĩrĩtio kũhũthĩra mbeca ona itarĩ bajeti-inĩ, mahũthĩra igoka igekĩrwo bajeti-inĩ mahũthĩrĩte. Koguo athondeki a gatiba nĩ monete 1 ndũngĩbajetaga mbeca nyingĩ cia maũndũ marĩa ũrecirĩria ma kũhanĩka. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũ-estimate ũgekĩra. No mathĩna nĩ magĩũkaga magakĩra, tondũ nĩ ũkuona ta rĩu andũ matieciragia ona niĩ kana we tũtiecirĩtie mbura nĩ ĩgũkĩra ĩkuie andũ magĩe ituĩka na maũndũ ta macio. Na koguo kaingĩ nĩ ũkĩonaga mbeca iria cia budgeterwo no ciagĩkorwo cikĩigana. Na nĩkĩo ũngĩrora article ya gatiba ĩtagwo article ya 233 article 223 article 223 nĩ ĩtĩkagĩria ihonge imwe cia thirikari thiĩ na mbere mũhũthĩre mbeca, mwahũthĩra mũrehe mbunge
bunge nä goka ä hararice å rä a wä ra å rä a mwarutire na tarä u budget ä no tå rathondeka. Hihi thirikari ina mubango ngi uria mangiocia mwihoko wayo ingikinyeria handu mutaratara wa watho wa kigina wage gukinyanira uria thirikari iraciriria? Hingo ciothe ureka undu ta thirikari ubangagira na hau mbere na hau mbere nduri naho thaa ici, koguo ndurahona riu na githungu he kindu gitagwo considered opinion. Considered opinion ni kuga to gwiciria weciria no no weciria na wekira mathabu mangi moria kwana thie na mbere na hau kabere na kuri uria kwana thie na bururi ungi. Riu considered opinion ni kuga ugekira ataramu marore bururi woya gacira gakari ugukinya nginya ha, mutaramu ungi akarora igoti riri riekirwo ri bururi uthie nginya ha, mutaramu ungi akarora twekira mbeca ini farari uguteithia economy ya bururi na njira ihana atia, mundu ungi akarora kuigithia mbeca githomo-ini ri itungitigana nakio kungikara atia, mutaramu ucio akarora, mutaramu ungi akarora akona tungikira mbeca ugima-ini wa mwiri ri bururi na andu a bururi marateithika atia. Riu wekira maundu macio mothe utaramu-ini niguo ukuheaga kaundu kegega ga kurora na hau mbere na accuracy na njira itaratigana muno na uria gugaikara. Hihi thabari ya guthondeka uria mbeca cia muingi kuhuthika ikoretwo ihana atia kuri Ndindi Nyoro eta mundu kiumbe? Experience ya gukorwo ngitungata andu a Kenya thini wa budget committee na especially ta chairman ni koretwo experience njega muno makiria ya gutaukwo ni thirikari yothe uria thirikari ikoragwo ihana na ihonge ciothe cia thirikari, tondu ihonge ciothe cia thirikari ni ibataraga mbeca na koguo igabatara mbeca no nginya ugakorwo cimenyete ciothe uria ciikaga na umithio wacio kuri andu a Kenya, na nikio ngoretwo ngikena muno ni undu wa kanya kau muno makiria kumenya bururi na njira cia ihonge cia bururi na kumenya ihonge icio cia thirikari uria ciikaga. Ndereti igie budget ya bururi ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 igukorwo iri turuini twa a Kenya aingi kiumia giki na wagwetererwo ni kuona uria thirikari ikurugamirira budget ya shiringi tirilioni 4. Wajirometa Al-Hakim, Inoro TV. Na tugicokereria micie makiria ma 3,000 gutambirio thitima gicigo-ini kia umbunge kia Mukurweini. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge That Box Profile na ciringi 400, Roman Tile Profile na ciringi 440 tiles na Roman Stone Coated Tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga huraniri latrini kihitahitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Oregeni gatho nyingine guikarania na ithuĩ andũ 3,280 nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũtambĩrio thitima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mukurweini kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa REREC na kambuni ya thitima ya Kenya Power. Mũbango ũyũ wa gũtambia thitima ũratanya gũkinyĩra andũ 14,000 thĩinĩ wa kaunti kenda cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Theuri wa Mbogo ena ũhoro ũcio makĩria.
Niguo gukinyaniria kioneki gia Vision 2030 kia muingi wa bururi wothe gutambirio thitima micini thirikari no ithiete na mbere na mihango ya gukinyaniria kioneki giki micii 3,280 ikigunikana thitima mukuru-ini kaunti ya Nyeri. ne turi na wira muingi turaruta wa thitima tondu mukuru-ini koretwo ri below average thiini wa connections na ne turenda ku make sure ati ne twekira thitima riu nigetha andu othe a mukuru-ini makorwo makigia na thitima thiini wa micii yao. Matanya ma thirikari ni gutigirira andu 10,000 thiini wa kaunti kenda cia gitaru kia Mount Kenya ni matambirio thitima. Tuna ambition ya ku ensure that Kenya ni atuika 100% electrified by the year 2030. Kwenda kuria abunge aria mari thiini wa National Assembly riria magucoka thiini wa National Assembly tondu mari kuni maraumire recess mathigane ka finance bill na njira njega nigetha matigirire ati thirikari ni rahota kuona mbeca cia kuigana cia kurutira wanjiku maira maria magirwo ni kurutwo. Mbunge wa mukuru-ini akiuga ihinda ria miaka iri ukite andu angi 10,000 nio magukinyirio thitima thiini wa gicigo kiu. Twina mutaratara wa gwikira micii 10,000 thitima na muthenya omothe ni twambiriria na micii 3,280. Muingi uria utambirio thitima ugitariria mathina maria ukoretwo ukigerera ni wagi wa thitima na mieke iria magite nayo wona thitima yakinya micini yao. Thitima kindu kia mbere ni ona kureithia no ndeithie tondu ona kureithia no ndeithie no ndike nginya wira roading tondu taru thaa ici nyumite na njobi ndoka papa sari guka kuihuria thitima ngikire thutha wa ikumbi riakwa na riu ri ndoire ndirite tonjotaga maguta ma tawa ne njikirite hara iria ikagirwo na indo ciothe ire nyumba nie mwaki no nguitheirio ndu wothe wa mukuru-ini akorwe na thitima koguo twina gikeno kiingi muno tondu riu ona ndiria gwitu tucemanitie thitima no tuhoire kundu kunene muno na tha ingi ona wathi kwikirithia thimu mwaki kwa mundu na uma na bata wa kuhura agakwira ndungiteithika. Ngini uthingatetwo gutigirira no ahura riboti kuri aici a mitambo ya thitima. Tuike kindu gitagwo community policing tutigirire ni twa guard infrastructure itu nigetha mikora ndikaiyeta andu hey turarusaga almost 1.5 transformers per day, that is 1.5 transformers per day. At least ni undu wa crackdown ile tukoretwo nayo ritio ni ikaikurukite no tutie turakinya haria turenda gukinya. Reporter Inoro TV de kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Reka tugire iharo-ini riu kuria timu ya bururi ya muvira wa maguru ya airetu aria matakinyitie ukuru wa miaka 17 Junior Starlets ni ihindukire umuthe kuma bururi-ini wa Ethiopia mathaa manini thutha wa kwandikithia uhotani wa bao 3 gwa kivugu ugeni-ini igithaka na timu ya Burundi. Irari ngucanio ya mukondo wa mbere ikinya-ini ria gatatu na ria muthia ria kumatha tigiti wa guthie mbitikaini cia World Cup cia mwaka uyu. Timu ino tugirwo kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta ni minister wa mathako Babu na Mwamba uria ugite matunda ma gukuria taranda cia athaki anyinyi no irathie na mbere na gukorwo ikinyita thinga na maumirira mari mandikithio-ini ma timu ino. World Cup hatuendi kuparticipate venye wamesema, tunaenda kuhakikisha tumekuwa top 3. It's either number 1, 2 or 3 to make our country proud. So the girls are prepared to make sure we finish well. So we will encourage them, we will keep working for the 5 days we have, and then hopefully we get a positive result that will make the country proud and our families proud. So you see a lot of these girls, we have invested in them and they're demonstrating that that investment can pay. And so for me is to just tell Kenyans to trust the process. Trust the process. The process of identifying, nurture and monetize our talent is real. And if we do that, we can compete with anybody across the world. Thutha wa timu ya Gor Mahia kuinukia gikombe kia ligi ya FKF itigaritie ngucanio round 3 kibera giki gikinye muthia riu maitho mothe mekurorio hari kihitaitano-ino kia muthaki uria ukuinukia kirato gia thahabu kiria gigukorwo kiheagwo uria ufungite bao nyingi thiini wa kimera. Captain Festus Lango niwe uri na riboti iyo. Ino ya cokereria maitho mothe makarorio nguthurano-ini ya kumatha kiratu gia thahabu
kiria gitugagwo mugwimi uria ufungite bao nyingi thiini wa kimera kimwe. Mugwimi wa Gor Mahia Benson Omala niwe utongoretie na bao 16 kuria hari muigana uyu bao igere afungite kuhitukira mikwanjo-ini ya penalty. Kimera githiru mugwimi uyu arikirie ari wa keri na muigana wa bao 25. Acoketwo ni Tito Okelo uria ni mugwimi wa timu ya Kenya Police uria ufungite bao 15 kuria bao 3 hari ici afungite kuhitukira mikwanjo ya penalty. Mwamuzi moja kwa moja Tito Okelo akaja hapa akafunga bao lake la 11. John Mark Makwata wa timu ya Kariobangi Sharks arugameire namba 3 na bao 13 na hari muigana uyu mugwimi uyu wa hau kabere wa timu ya Ulinzi Stars hatire bao ona imwe afungite na mukwanjo wa penalty. Namba 4 inyitireirwo ni mugwimi wa timu ya Tusker Eric Kapaito uria ufungite bao 11 no bao 2 ciumanite na mikwanjo ya penalty. Kapaito manyitanĩire muigana uyu wa bao na midfielder wa timu ya Gor Mahia Austin Odhiambo uria ta Makwata ndari na bao ona imwe afungite kuhitukira mukwanjo wa penalty, kuona guku gwa Kogalo mikwanjo ino ithakagwo ni mugwimi Benson Omala. Handu-ini ha Inoro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Kuma iharo-ini cia muvira reke riu tuthie muvira wa tennis kuria timu cia Kenya cia muthako wa tennis ni yanjiririe wega mbitika-ini cia muthako uyu iria irakuruhania timu cia Africa iria ciukanite ta Billie Jean King Cup na kwandikithia uhotani hari ngucanio ciao. Hari muthako wa muthaki omwe na Cynthia Wanjala ahotire Chan Kwai na Kuba Mauritius na seti 2-0 cia point 6 na point 6 guku Angelo Okutoi akiandikithia uhotani wa seti 2-0 agithaka na Jeso Tajeswini wa Mauritius. Hari muthako wa athaki eri omwe nayo Kenya no yandikithirie uhotani thutha wa kwanura timu ya Mauritius na seti 2-0 cia point 6 hari seti ya mbere na ya keri. And I just went out there to play my game and just be aggressive on the points and try to stay on the lead and not to give her any advantage and just try to be on top of the game. And I feel like it was pretty good, just trying to be aggressive on my shots, and it was pretty good. But we kept our mentality that we need to work together, build together, so that like we're playing as a team, so that in the matches we play good and try and do our best to reach our goals. Na hau niho tukinyiria hoine wa umuthi ni ngatho nyingi muno ni gukorwo mwi hamwe na ithue mutauri witu na njira ya ciiko hoine umuthi auma Njoki wa Chege. Tukumutiga na kumunengeraniria kwi mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge itaga Investor 001 na tabarira ya wonjoria na uthunduri. Ngatho nyingi muno nie na ni tucemanie rucio ni thiini wa tabarira ya Kimuri. Murarie thayo kaya mwende. Dereti ya watho wa mwaka wa kigina wa 2024 ithiete na mbere gutumura mawoni ngurani igatagati-ini ka Kenya na gatagati-ini ka maundu maria matumurite dereti ino ni kwendekithio kugandikwo kwa igoti hari betri cia ngari, diaper kana na cia ciana, undu na TV na calculators. Karibu thiini wa tabarira ya wonjoria muthenya wa umuthi turi mugari ciegi dereti ino ya mwaka wa 2024 jetagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Thogora wa betri cia ngari uri kigara-ini gia kuongerereka na makiria ma gicunji kigara rimwe hari igana kungikinya mendekithia ma direct ya watho wa kigina matigwikwo mogaruruku. Ekolevi ya betri ni cia ngari na tuktuk na nduthi ni ciuthagira ka betri kariho kanini ni cirekireirwo ekolevi iyo na area ni 750 shillings per kilo. Okay, koguo ni kuga o kilo kuringana na uritu wa betri ri o kilo ni ri charge abo 750. Ni kuga ati ri na ngerekano nini betri ri ihuthagirwo ni tukari tutu twitaga tududu tutegthi turia tunini kaho ihuthagira betri ina kilo 12 ka betri karia kanini ka betri kau kangikirwo eco level
na kaingĩ tukagũraga ciringi 8,500 na nĩ gakoragwo na kilo 12 gekĩrĩrwo Ecolevy nĩ kuga mathabu ma naihenya rĩ gagũkorwo gakĩongererwo ciringi 750 times 12 ĩyo nĩ roughly 9,000 koguo betiri ĩyo ĩkuma ciringi 8,500 nginya 17,500 roughly. Koguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũra consume kana ũrĩa ũrahũthĩra betiri ĩyo rĩ eharĩrie gũkorwo rĩu nĩ arĩongagĩrĩra nĩ akuongerera hĩndĩ ciothe arathiĩ kũgũra betiri rĩ nĩ arĩongagĩrĩra 9,000 wa ũrĩa akoretwo akĩgũra betiri ĩyo. Thimũ cia moko, TV na radio onacio ititigĩtwo na thutha ikĩgathĩkĩrwo igoti rĩringaine na ũritũ wacio. Rĩu mbeca iria ũgũraga thimũ rĩ cigũcoka Ecolevy rĩu ũracoka ĩgoka igũrũ nĩ kuongererwo ciringi 225 per kilo. Koguo kũringana na ũritũ wa thimũ rĩ ti value ũritũ. Koguo the more ũrĩa ũragũra gĩthimũ kĩrĩa kĩnene ona andũ angĩ makĩgũraga kĩhana kĩa thigari ũrĩa gĩkĩritũ rĩ noguo gĩkorwo gĩkĩongererwo mbeca nyingĩ. So ũrĩa kĩratuĩka na weight nene nĩ 225 per kg. TV kũringana na ũrĩa TV nditũ nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo ciringi 1,275 nĩyo tukuga 1275 per kg ukĩringana TV ĩyo ĩna kilo cigana. Ũndũ ũngĩ wĩ haha finance bill nĩ CPA nĩ ũhoro wĩgiĩ diaper no ndĩ ũthathaũrĩre mwĩroreri nayo diaper yendekithĩtio atĩa nĩgetha arĩa mena ciana makĩmenya kana nĩ mahatĩkĩtwo kana maũndũ marĩa marakĩrorirwo. Diaper na nĩcio nĩ ciana cia kisasa nĩ ciendekithĩtio atĩ nĩ cigũkorwo ndũĩ onacio nĩ cirathiĩ gũgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie na no wega ũmenye atĩ kambuni nĩ cikoretwo ciũkĩte nyingĩ mũno iria rĩu cira manufacture diapers gũkũ na ũhoro wa ũtheru wa ciana citũ kana gũkorwo rĩu diapers itirarecycle ũgakorwo ũthiĩte na mbere mũno no nĩ kuga atĩrĩrĩ diaper ici rĩu ciĩkĩrĩrwo Ecolevy nĩ cigũkorwo cikĩongererwo ciringi 150 per kilo of a diaper. Koguo nĩ kuga o hĩndĩ ĩrĩa kũringana na ũrĩa ũracenjia mwana we nĩ wokĩre kuo thikũ ici ithuĩ nĩ twehereire kũringana na ũrĩa ũracenjia mwana rĩ nĩ ũrĩrĩhaga ciringi 150 harĩ o kilo ya diaper o hĩndĩ wakĩgũra diaper. Indo ingĩ imũrĩkĩtwo harĩ mendekithia maya nĩ nduthi cia bodaboda, magũrũ ma taĩri hamwe na magũrũ ma wheelchair. Nduthi nĩ ĩrekĩrĩirwo Ecolevy na wa mbere ona ĩtekĩrĩirwo Ecolevy nĩ ĩrambire ĩrekĩrĩrwo VAT. Koguo nduthi ũkĩgũra rĩ value yayo rĩ nĩ ũrĩongagĩrĩra mbeca cia VAT. Okorwo nduthi nĩ 100,000 rĩ nĩ tũratanya nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo kĩndũ 16,000. Kuma hau nĩ ĩracoka ĩkahũrwo Ecolevy. Ecolevy nĩ kuga atĩ nduthi ĩyo rĩngĩ nĩ ĩragĩthũkia marĩa matarigicĩirie ĩgĩkũruta ndogo na maũndũ ta macio na koguo nĩ ĩrekĩrĩirwo levy ya 3% ya valuation. Kuma hau rĩ taĩri ĩyo ya nduthi ĩyo rĩ nĩ ĩragĩcokire ĩrakĩhũrwo Ecolevy nĩ gũkĩringana na ũritũ wayo na valuation ĩrĩa ĩkĩrĩ nayo. Koguo gataĩri ka nduthi na to ya nduthi nginya rĩu taĩri cia ngari na taĩri cia kĩndũ twĩtaga wheelbarrow na wheelchair kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩra taĩri that rubber nĩ gũkorwo gĩkĩongererwo. Rũrĩrĩ ngwĩciria nĩ wakĩigua nyamũ ĩno njĩkĩrĩ na mũthenya na gatiba ka bũrũri nĩgetha ngorwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Koguo no wakĩiguĩra andũ arĩa makĩonaga TV andũ a kamera mũndũ wĩna gĩthimo kĩnene rĩmwe wakĩmenya ũrĩa mendekithia maya ma finance bill na 2024 ĩkĩendekithĩtie. We ndaigua ta kwaritũha mũno Kenya tũmaĩ nĩ ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coro o rĩu. Ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ 1 2 3 4 na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe ageni aitũ ndamugeithia mũrĩega no nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we ta rĩu no atuonie movement ya blood circulation ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau ka mĩaka 9 tũkoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno. Joint yothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno. Maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩĩrĩ itũ ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe morĩa tabarĩra ya ndũrĩa ndagĩtarĩ ĩragũteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo.
ino etagwo mĩcibi ya terazo ĩhũthĩkaga mũno kũgemia furo mĩako-inĩ ya manyũmba no hihi nĩ ũĩ ũrĩa ĩthondekagwo ũmũthĩ ndĩ Kariobangi South gũkũ Nairobi ũkangũthomithie ũrĩa mĩcibi ĩno ĩkoragwo ĩgĩthondekwo. Thengia na ũthondeki wa mĩcibi ya terazo nĩkĩ kĩngĩ mũthondekaga? Kwĩna magũrũ ma hurumbarũ, kwĩna vents, roofing washers cia mabati, tũngirĩtigi tũrĩa twĩkĩragwo bafu, door stoppers, indo ta icio. Kwa moneka no nyende ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ raw materials nĩ kũmũcigĩraga na ũrĩa mũkoragwo mũgĩciharĩria nĩgetha mũkorwo mũgĩcirutithia wĩra. Raw materials tũcirogotaga tũgĩraga kũndũ kũingĩ ta mataũni-inĩ maingĩ kana gũkũ tuge ta mũkuru kwa Njenga, tũgĩraga kũndũ ta Nyĩrĩ, Nyahururu, kũndũ andũ makoragwo mekĩrĩte iwanja cia gũthondekera gũkũrogota plastic. Twathiĩ kũu nĩguo tũthiaga tũkagũra, tũgoka tũgacithurania na marangi kũringana na ũrĩa magĩrĩire, tũgacithĩa na tũgacithambia nĩguo product ĩrĩa ĩkũruta ĩkaruta ĩrĩ theru. Thoko nene ya indo ici ikoragwo mĩako-inĩ ona gũtuĩka kũrĩ na ũcindani mũnene wa indo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Reke tuge competition nĩ ĩkoragwo kũkũ indo ici cirarutwo na nja. Rĩu reke tuge tondũ indo ici irarutwo na nja nĩ ũkuona kĩndũ kĩu kĩra-importwo gĩkarehwo gũkũ rĩ, nĩkĩo kĩroka rĩngĩ gĩgathũka na ihenya. Na plastic icio nĩcio tũthiaga tũkarogota tũgathondeka kĩndũ kĩega nginya gũkĩra kĩu kiumĩte na nja wa bũrũri, na tũgatheria nginya itũũra marĩa matũrigicĩirie. Mũhĩnga mũnene harĩ wĩra ũyũ ũkoretwo arĩ magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Magoti nĩ maratũtwarithia mũno tondũ rĩu tuge ta wĩra ta ũyũ rĩ, no nginya ũgate marũa ma nema ma gũthĩa, no nginya ũkorwo na license ya kanjũ, maũndũ maingĩ no nginya tũkĩrĩga magoti-inĩ moru, no nginya tũrĩhe magoti nĩguo bũrũri ũkũre tondũ bũrũri ũkĩrutaga mbeca magoti-inĩ. No rĩu ningĩ twakĩongererwo mũno rĩ, tũrona tũgĩikio nja ya biacara tondũ nĩ ũĩ ũkũrĩhio magoti wone nginya wĩra ũcio rĩ ndũkũhota kũruta ũgatigana naguo. Mũrori ngucia nĩ wakĩonera ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gũthondeka mĩcibi ya terazo gatagatĩ-inĩ ka indo nyingĩ mũno indo wagĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ, mathaa makwa nĩ mathira. Ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, tũcemania kiumia gĩũkĩte tũthiĩ na mbere na kũmatha indo tũkĩonaga ũrĩa athurũri matiganĩte marathiĩ na mbere na gũthurura maũndũ. Nĩ ngatho.